Hindi ya kuhingũra wabici cia mũthũrimi wa mathabu ma thirikari cia gĩtarũ kĩa Eastern kaunti-inĩ ya Embu nĩrĩo mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu atarĩirie kũrarakwo gwake nĩ thirikari nene na cia kaunti nĩ kwaga gũkinyaniria mendekithia make. Gathungu augĩte riboti kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kũramata kĩgĩna kĩa MUINGI park yonanĩtie harĩ mendekithia marĩa wabici yake ĩheanĩte no gĩcunjĩ kĩa 21% makinyanĩirio, ũndũ ũrĩa kũringana nake ũraiga hatĩka-inĩ WUIGIRIRIKI na MOTUNGATA magacĩru kũrĩ mũingĩ. These tracking reports seek to further improve on the follow-up of the implementation of recommendations by providing Parliament and management with an objective review on how the accounting officers have addressed the recommendations emanating from audit reports. I must say it was quite disappointing that the results indicated that 79% of audit recommendations were not fully implemented. That's dismal performance. Gathungu no augĩte gũkorwo gĩcunjĩ kĩa 79 gĩtakinyanĩirio nĩ ũndũ ũronania kũgonderera kwa wabici cia thirikari harĩ kwaga gwĩkĩrĩra riboti iria ciumana na ũthũrimi noguo kũhotomia mĩthingi ya waragania na mwathanĩre mwega. Only 21% has been implemented, and this shows public entities have yet to take implementation of audit recommendations seriously. Yet it is through the implementation that the public can benefit from effective service delivery and there can be improved transparency, accountability, and good governance. And with implementation of recommendations, we will be this will enable us build stronger systems, deliver better services, and most importantly, sustain the trust of citizens. Gukiri ũguo no atarĩte thirikari cia MATURA ihĩmbĩrie mawatho marũmu hoka nĩ mĩtaratara-inĩ ya ũheani wa kandarathi na ũgũri wa indo nĩguo ikorwo na hinya wa gũkinyia kandarathi imwe mũthia iria ene kandarathi maremwo nĩ kũhingia ũiguano na kaunti. Honorable Governor, ensure that every contract you enter into, you have an exit clause that protects the county government, that protects the citizens. Because when you don't have that, and the contractors start playing monkey business with the construction, then you have no value for money and you spend 6 years with a building that is not complete. Ngiribotera KAMITI TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.